Mwana nĩ kĩrathimo na kũrĩ atumia aya maratara kĩao maita merĩ gũkorwo magĩtugwo na kĩheo gĩkĩ kĩa mwanya muthi wa Christmas. Thibitari-ini ũyũ wa Pumwani no ngemi amu ũtukũ wa ũmũthĩ rekodi njerũ nĩ yandĩkithirio kuona namba ya ciana iria iciarirwo nĩ yongererekete ũkĩringithania na mĩaka ya nahau kabere. We had a total delivery of 75, 45 that were delivered delivered normally and 20 that delivered through cesarean section. During the night, at the exact hour of the midnight to up to 6 p.m., I had a total delivery 6 p.m. We had a delivery 20, a number of 20. Emily Award atanahĩirwo na ciana ithatũ na ona ndarĩ na ciugo njiganu cia gũtarĩria gĩkeno kĩrĩa arĩ nakĩo. Nilipenda sana, singetarajia naweza ona hizi vitu. Napigia Mungu asante. Nimeoleka niko na mtoto mmoja msichana na nimefurahia sasa niko na watoto 4, wasichana 2, vijana 2. Ona Mary wa Boinogwo nawe atanahĩirwo na kana gaka hĩ. Furahia sana kwa kupata mtoto wa kijana anaitwa Aisha James Ngugi. Atumia aya nĩ mamũkĩrire iheo cia mwanya kuma kũrĩ andũ a wendi mwega arĩ ta njĩra ya kũnyita ũgeni ciana ici. At Soft Baby, we love giving and we feel it's important to work with a mom from day one. So what other better place than to do it here in Pumwani? We're planning to give a package for the newborns. That's bibs, shawls, the diapers, maybe a t-shirt for the mom, wipes. But for today, we've just given diapers and t-shirts. Nimefurahia tena sana kwa kututembelea watu wa Soft Baby Company. May God bless you. May God expand your company. Kũringana na Michelle, gũtambũrũkia guoko kũrĩ atumia aya nĩkĩo gĩkeno gĩake makĩria mũno mahinda-inĩ maya ma thigũkũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ciana wa Wadurwa.